Andũ makĩria ma 50 arĩa makuhanĩrĩirie na nyũmba ya ngoroba 6 itũũra-inĩ rĩa Kĩnoo na ĩrĩa ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka thutha wa kũinama na mwena ũmwe nĩ mathamĩtio mĩciĩ yao nĩguo kweherera ũgwati. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrathiaga na mbere gwakwo ĩthingithĩte mathaa-inĩ ma kĩroko na gũikia aikari a Kĩnoo ũgwati-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrũmbũyania na mogwati bũrũri-inĩ Dan agĩathana nyũmba ĩno kũmomorwo, nake mwene na mwene kandarathi mathuthurio. What we have now is we have consulted as a team of multi-agencies, and we have decided in the best interest of the people for safety reasons that this building will have to come down. Kũringana na bodi ya aki bũrũri-inĩ NCA, kũrĩa kwĩrwo mwene nyũmba ĩno nĩ agararire watho wa mĩako thutha wa kũhĩtũkĩrio mwako na mũcoro wayo, kũrĩa ahetwo rũtha rwa gwaka ngoroba 5 no agĩaka ngoroba 6 na oho akaga kũhũthĩra indo nginyanĩru mwako-inĩ wake. Engineers ti andũ makome very political na matiendaga kwĩonania ti ethics yao nginya kwĩendia wĩra ũrĩa marutaga. No harĩa hakinyĩte nĩ ma disasters marĩa tuonete, engineers nĩ mabangĩte rĩu kuma rĩu makorwo magĩthiĩ na educate the public, kũmathomithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrakoretwo yahĩtũkia watho wa kũnyabara mĩako yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Obithaa arĩa mahĩtũkagia na kũnyabara mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu makĩmũrĩkwo nĩ kũgonderera wĩra-inĩ. Ona mũcere ũtahwĩte maĩ thutha wa nyũmba ya ngoroba 5 kũgwa thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩhara Gaciĩ. Rĩu nayo ĩno nĩ nyũmba ya ngoroba 6 irorete kũgwa itũũra-inĩ rĩa Kĩnoo. Mahĩtia maya mothe ma nyũmba ici kũmomoka makĩmũrĩkithio anyabari na aramati a mĩako bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩnoo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.